mohoro ya umuthi gatho ni guthina mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro gitao mutawari witu na njira ya ciiko ni wagaki wa Muthoni jitagwo Mumbi wa Chege. Na tukiambiriria gavana wa Kiambu aratara hathara kumana na kumomorwo kwa nyumba yake ya wonjoria akuhi na kiharo kia Nyayo guku Nairobi. Kurerikana matinga maingirire mathaini ma utuko rungu rwa ugitiri munene wa borithi na kwambiriria kumomora giikaro kiu kiria kiri na nduka na kiwanja gia guthambiria ngari na indo cia mamilioni ma mbeca na ithukangirio hindi ya umomori ucio uria kurerikana umanite na uteti. No ruhonge rwa Railways rukiuga mugunda ucio ni wao na ni maraheanite notithi ya Wamatangi ehere. Na riu reke tukorwo tukinyitanira kana tugithikiriria mamwe ma maria marathie na mbere mwena ucio. Bado mko na roho? Ndio hiyo. Na mnasema roho ndio hiyo. Hata ikiwa vile ilivyo. Niseme tu kwa ufupi kwa vile Mungu habagui. Na Mungu ndiye anajua njia ya kila mtu na yeye ndiye hupeana baraka. Mimi niwaambie ambao wanataka kujua kwa ufupi, mimi nilianza kazi hapa 1994 nikiwa kijana mdogo. Nilikuwa ninauzanga mandazi na chai ng'ambo hiyo. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana. Na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku. Niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini, wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi leo usiku leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana wa Matangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26. Kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512. Kuweka mataa karibu 1024 za sola. Kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko sasa, masoko 12 imejengwa na kaunti. Na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndio hiyo na roho ndio hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia wakisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua ni kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu. Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza.
lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea, hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40 nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo, kukosa kuwa na hizo nguvu nyingine, lakini Mwenyezi Mungu ako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama. Ilipatikana hapo ya bibi yangu, ndio hiyo mnaona imepigwa hapo ya white, imepigwa kabisa na excavator. Mpaka ikawekelewa gari nyingine. Lakini sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi. Na zitakuja zingine bila break. Zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana. Na niseme kwa ufupi. Ile wakati mimi niliwaambia wanakiambu, kwa vile niliwapatia ahadi yangu ya kwamba mimi nitawafanyia kazi kutoka hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu akuje kwa uwanja, waache kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kusawishi wenye wako huko, waje ndio waniharibie. Na wakuje ndio wanibomolee. Na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema washindwe kabisa. Na Mungu wako na sisi. Ama namna gani jameni? So tumetamilisha. I want to say gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see. This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda, so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely, without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor. I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that you are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mtupata Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea. Mikono hamutatukata. Ucio nĩ gavana wa Kiambu akirekereria mateta make thutha wa nyumba yake ya biacara kumomorwo gũkũ Nairobi. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie mũigana wa bilioni kana ciringi bilioni 6 cia kũhĩtana na marũrũ ma ng'aragu iria yumanĩte na wagi wa mbura ya kũigana. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 14 kĩa anyiti itemi ũthii-inĩ wa na mbere wa kaunti itiganĩte Karen, Nairobi, Kindiki oho nĩ augĩte bilioni 4 nĩ irekagĩrĩrio kana nĩ irekagĩrĩrio o mweri itemi-inĩ rĩa kũhũrana na maũndũ mahiũ mangĩyumĩria harĩ kũhũrana na ng'aragu, na makiria ma kaunti 20 nĩcio ihutĩtio nĩ ng'aragu. We want Kenya to move into first world economic status within 1 generation, and the paradigm that will take us there is the bottom-up economic transformation agenda. The drivers that will take us there are people, partnerships, and technology. And that's why the people are at the center
of our development planning and development programs. We also believe technology is going to play a great role in this transformation. And thirdly, we believe that partnerships are going to play a crucial role in Kenya's transformation, for the simple fact that as the world is realizing public sector resources are not enough for the kind of needs that our nations have. As all counties continue to experience worsening drought conditions following consecutive seasons of below average rainfall, we can actually say in most of the ASAL counties, the last season, the short rains, which we usually have between October and December, has completely failed. The poor performance of the recent rainy season has resulted in inadequate water recharge, deteriorating rangeland conditions, reduced agricultural production, and increasing humanitarian pressure. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩathĩte maabitha a rũhonge rwa wathani makĩrutithania wĩra na anyiti itemi angĩ mahanyũkie gũtabania mathomo makonainie na kũhĩtana na mĩtino ya mĩaki kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ĩno kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana irio na indo ingĩ kũrĩ bamĩrĩ iria irahutirio nĩ mũtino wa mwaki itũũra-inĩ rĩa Kitui gĩcigo-inĩ gĩa Kamukunji, Ruku augĩte thirikari nene nĩ kũharĩria mũcemanio ũrĩa ũgũkuruhania anyiti itemi nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũng'ethanĩra na mĩtino ĩno kaunti-inĩ ya Nairobi. Ihinda-inĩ o rĩu Ruku no amenereirie ũteti wa ngayũkano ũrĩa augĩte hatirĩ ũguni ũrarehera Kenya. Lakini vile vile ananiamrisha ya kwamba lazima kama serikali na kama community yetu ya hapa Kamukunji na Nairobi tuweze kuwa na mpango ya kukaa chini kuongea maneno ya moto katika jiji yetu ya Nairobi, kwa sababu mambo ya moto imekuwa mingi. Kutoka nikiwa waziri nimetembea vijiji mingi hapa Nairobi ambapo watu wamechomekewa na manyumba, na wale sana wanaumia ni akina mama na watoto wadogo, na hiyo inaleta uchungu mingi katika roho ama moyo ya mheshimiwa wetu rais wa taifa, kuona watoto wadogo hawana mahali ya kulala, watoto wadogo huyo siku yote wanalala kwa baridi, akina mama wanalia machozi. Hii mambo ya ukabila saa zingine inaleta shida. Inaleta shida jamani. Hapa nimeongea Kikamba. Nasikia Wakamba wako wengi hapa. Lakini tukienda kupiga kura, ati wewe ni Mkamba na si kuona Kalonzo akifika hapa, unasema huyo ni wa kwitu, nengu mnenga kura yako. Hii maneno gani ya ukabila? Hii ukabila mbaya hii namna gani? Hii ukabila utapunguza? Tutapunguza hii ukabila? Na thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya matarĩ na maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, rĩu kũrĩ na kamweneni ka aikari a matũũra ma Ithere na Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwamũkĩra maĩ kuma kũrĩ tabarĩra ya Mũratiri. Na agĩtongoria mũcemanio wa kũheana mawoni ma mũingĩ, mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo augĩte akoretwo agĩthiũrũrũka wabici-inĩ cia thirikari gũtigĩrĩra aikari a matũũra maya nĩ mona maĩ. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kũheana mawoni ma aikari a matũũra ma Ithere-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gĩcimo Gĩthĩnji nĩguo aikari aya mamũkĩre maĩ. Kũringana na mũmbunge Gĩcimo, tabarĩra-inĩ ya maĩ marĩa maumĩte mwena wa Mũratiri mathiĩ Kĩrũgũya, Kutus, Kagio na Thagana, aikari a Gĩcũgũ matiakinyĩrwo nĩ maĩ maya, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aranĩrie na President William Ruto gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Ndĩrabotire kuthi ngĩaria na mũtongoria wa bũrũri ona Dr. William Ruto, na
akeja kikishira savings yo igwe kwa tondu urari murandi kana project ya donors igo kagesugo nigetha na andu agesugo na magunike kwoguo ndina gikeno muno tondu public participation yeno andu ni mokana njira nene muno na mauga ni marenda mayaya mekirwo nigetha wona mekirwo main line tugacoka ritu rumirire tuone uria megwikirwo guku miciini na niyo itagwa last mile. Geshimu augite makiria ikari 50,000 makoretwo magitagika matari na mai no riu kugena tafari eno megukorwo na mai micini yao gukinyiria muthini wa mwaka uyu. Nitugako twike public participation yingi nigetha tuone buria andu makanyitithanio na mai aya tondu nitui ni undu wa maintenance guteke ndu kia buri no ngia ba kwa bena kanyamu kanini ga kuruta kabinda kau gakinya ni undu wa maintain mai no ni tugeka public participation tondu ni mbeca nyingi muno cia thirikari ibuthikite nigetha mwana inchi wa kawaida ndagagitwe mbeca nyingi ni undu wa mai aya ria magakorwo magikirwo miciini tukorwo tukira na mathina wa mai tuturona ma kunywa na kinya makubuthira na makurima tugira mai kone ne okeringa mange tukagira omukenge na mukurukuthu na mbunda. Aikari magitariria mathina maria makoretwo namo na makiria tumia magititika mitungi na migongo nginya njũĩ-inĩ magietha mai no riu ni makiine tafari eno makiuga mathina ma mai ni makinya muthia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kamiti ya bunge igie kigina unyitaniri na kamiti ya bunge igie mathiri ma bururi ni thite na mbere na gikaro gia guthikiriria anyiti itemi matiganite iguru rigie itanya ria thirikari kwendia shares imwe ciayo kambuni-inĩ ya Safaricom. Ngwatanĩro ya atari a mathabu ya ISPAC nitongoretie kwambika uregani munene na thogori ino ikionania ati thogori ino ndirekwo na utheri. Riu makiuga ministry ya kigina ni irahithirira maundu mamwe thogori-inĩ ino. Now, our issue of concern as a ISPAC is one, it is not clear as to how the valuation was done. We need to be transparent around that. We need to have independent valuers who will give us the models that they use so that we get the best price for our strategic asset. So, as I've said, we need to give our recommendation on that, therefore, is that we need to get the right price. We need to have the price incorporate the future earnings, and considering that this investment, there's a forfeiture of the dividends that the country will be getting, then it is important that all factors that are relevant to evaluation should be considered, and that should be very, very transparent. The other, and again, just having that transparency brings in an impact or an issue of just developing our capital markets, because the valuation and the methodology will be very, very clear. The second item is on paragraph 1.1 that gives where the proceeds will go. It's going to infrastructure, including energy, road, water, and airport. Our issue of concern as an institute is that given that the focus is on infrastructure, it aligns with strong budget performance, and we gave our metrics in terms of what is happening in those infrastructure area. And looking at the sessional paper and what it has put, we are seeing that this framework does not prioritize social sector programs such as education, health, and employment. And looking na ita njira ya gutigirira ciana iria ciahituka wega kuma micini itehotete mwena wa Laikipia ya irathiro. Family imwe ni irutire kurugamirira mathomo ciana ici mathomo-ini ma senior secondary kuhitukira Wahome Foundation. Family ya mutigaire Thomas DK Wahome maugite moyaga ikinya riri gukinyaniria kioneki kia ithe uria wambiririe gutuga ciana njugi kuma itora riri. Nĩ igongona rĩthiaga na mbere o mwambĩrĩrio wa mwaka rĩrĩa ciana iracoka thukuru cia secondary gutuga ciana kuma thukuru iria irĩ mwena ũyũ wa Umande ta Mũgumo, Tetũ, Mũramati na Ndemu iria ciahĩtũka wega no aciari ao matirĩ na ũhoti wa kũmathomithia. Muthenya wa mũthĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno
ni tondu wa gukorwo mwana ekite wega. Riu ningi ona gukagia gikundi kia Wahome Foundation gwitikira guka gutu support ona gwikira ciana citu hinya, na riu ni ndiretikia undu uria wiho ni ati ciana citu ni iguthii na mbere na kugia na hinya makiria. Riu ningi gwika wega ni tondu wa uria makoretwo mahetwo hinya ni gikundi kiu. Kuhitukira arutani, aciari na muingi wa cluster ya githomo ya mugumo thukuru ici ciukaga hamwe gukungwira na oho kuririkania andu aria maumite matura-ini maya na mathiete wega muturire-ini bata wa gucoka na mucii na kunyitirira githomo. Ciana citu iria nyingi na banene ni citetwo thukuru cia National School, ona hindi ria mwakeigwa ciana icio nginya githungu kiria mararia ni kiria kia iniuru kiria twaragirio nginya ni mundu tukainama tukanjia gucora thi. No riu kiu githungu kirario ni ciana iria ciri grade 10 iria cithomete na ithomeire mathukuru maya tondu tani ithomeire thukuru ino, na ni turakena muno nginya hindi irakiuga ni iraumirerio ni andu aria mamariirie na makauga ati ni magia na role models, ni magia na mentors, na ni megukorwo makirutira o ene makorwo magika makiria nginya ona uguo mekite. Kuringana na Wilson Wahome uria urugamireire kioneki giki, hari bata itura kunyitanaga kuruta uteithio ta uyu, kuona ni ciana nyingi njugi irabatara kunyitirirwo. Don't need to go encourage because everyone mundu wothe ni ari no hoti ucio no toria hota kuona umuthi ri riria njugire ati nindira need gutindikiririo nigetha tuhote guthomithia ciana inya handu ha ciana igiri ri ni wonire ni hari nginya ciana nyinyi ciukire cianjia kuhotha 20 100 koguo spirit yo niyo turenda ya andu kumenya o enyewe no mahote gwiteithia na to nginya meterere mundu rauma ruraya kana ume kuria kungi uma. It all starts with the community. Namba nene ya aria magunikite na tafarira ino hau kabere riu ni moete makinya ma kwenyitithania na ngwataniro ino niguo gukinyira ciana nyingi. Hakuna kitu kalipata chope na nini chwa baba sisi tupatie matokeo ya mazuri. Sisi ni kulitatu na litatu tunaondoka katika kazi, lakini nyinyi wazazi mtabaki hapa. Please support whoever will be here. At least watoto wetu tuwe na mbegu itatoka nje inakuja hapa kwetu kuleta shukrani. Arutani na aciari makiamukira ndeto ino na nduhiu makiuga ni hega ciana mwihoko wa gwika wega ona micii yao itari na uhoti na kuhota gukinyaniria kioneki kiao. Itanya ria arugamireria kioneki giki ni ati aria magunika ni maricokaga na mucii na kunyitirira aria angi niguo kugacirithia itura riri. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Laikipia, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki. Aikari a Kamadura na matura maria marigiceirie Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni matetetie mwene kandarathi uria ukoretwo agiaka Kamadura interchange makienda amathondekere barabara ya kuigira micini yao niguo kumaninira ruo ruria makoretwo magitungana na ruo. Aikari maugite makoretwo matari na ruingiriro kana riumiriro undu uria umatungitie hathara nene makiria. Njewa Kinuthia na riboti ino. Nĩ mbica ya mĩciĩ mĩingĩ itũũra-inĩ rĩa Kamandũra Limuru ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩtarĩ na rĩingĩrĩro kana riumĩro thutha wa waki wa barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na ĩrĩa ya Ruaka gũthiĩ Mai Mahiũ. Nĩ kumana na waki ũcio aikari mwena ũyũ mokĩrĩire mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga barabara ĩyo nĩ gũtiga mahingĩrĩirie ũndũ matangĩhota gũkũria mĩgũnda yao. Na kuona matũũra macio marĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ maugĩte nyũmba ciao citigĩtwo citarĩ na akombori rĩu magĩtara hathara. Aikari a kũu kuona njĩra cigetha wĩingĩre mĩgũnda-inĩ yaku gũtirakorwo nayo, na tũrona rĩu contractor arorete gũthiĩ na hatirĩ ũndũ wekwo. Ciana citũ itirĩ na gwa kũgera, especially the small kids arĩa marathiĩ kũrĩa Kamandũra thukuru. Tutirĩ na mwena wa kuma mwena ũyũ gũkĩra mwena ũyũ, na barabara ici ironeka nĩ ta 6 tũgĩkĩra kana 4 nĩ 6 nĩ mekĩrĩte mahiga nginya gatagatĩ haria matigĩte no handũ ha gwĩkĩra tawa ũrĩa ũrĩkĩrwo. Mathĩna marĩa tũragerera ithuĩ aikari a gũkũ rĩ nĩ mũ contractor ũrĩa ũraheirwo wĩra wa gwaka bara ĩno ndathondekete rĩingĩrĩro rĩa kũingĩra mĩciĩ atiganĩtio ũguo. Mĩgũnda ĩyo twĩ nayo ya gwaka manyũmba marĩa magĩrĩire, no rĩu ona waka ndũngĩteithĩka tondũ
andu acio kuingira thiini wa migunda iyo ni nyamu hena thina munene muno. Maiyũrĩtwo nĩ ruo rũnene marauga mageria mao kwaranĩria na Kenha na mwene kandarathi matikoretwo magĩciara matunda kuona mendekithia mao matirũmbũyagio. Nĩ kumana na thĩna ũcio rĩu marendekithia thirikari kũgerera honge iria ciagĩrĩire kũrora werũ mũcoro wa barabara ĩyo. Ũguo nĩ tũraũria erwo athondeke ndĩingĩrĩro rĩa kũingĩra mĩciĩ na pedestrian walk nĩ ũndũ tarĩu bara ĩno ĩngĩhingũrwo andũ matirĩhotaga gũkĩra bara na kũgerera mwena-inĩ. Tũngĩenda thirikari ĩtũteithie tũkunĩkĩrĩrwo mũtaro ũyũ ĩcoke ĩtũhe surface lane ya kũingĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona karu tũingĩrĩre barabara ĩyo nĩguo ĩrĩke na nĩgetha tũthingĩre haha atũthondekere tũhote kũingĩragĩrio maĩ na ndigiri tondũ maĩ to nginya moke mothe ma mũberethi hĩndĩ ciothe nĩ marakinya hĩndĩ makora rĩu mora nĩ gĩthĩna kĩũru mũno. Tũteithio mĩtaro ĩno ĩtigo ya kunĩkwo na tuonio atĩrĩrĩ tũrĩtonyaga atĩa tũgĩtonya gwitũ na tũheo na service line. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na riboti ĩyo ya Njaũ wa Kĩnuthia nĩyo ĩgũtĩtirihĩra mohoro Gĩtaũ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Mũthoni njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa